vì chúng ta phải ra cái câu hỏi. Jadi yang murmur hati kau berhias apa? Boleh yang murmur hati kau wangan wangi, boleh yang kita. Kalau sokat mereka mau mana mari mau di, yang boleh wangi, betul. Atau di mana begini? Lalu siapa yang jadi namun ada? Lalu siapa yang jadi namun ini dua kuliah ini itu berapa ini? Terima kasih yang itu. Nah, kamu mikir kalau kamu mikir, terima kasih. Yang itu, mana itu, cuma berada tu. Kamu mikir kalau kamu ini mana ini awal itu itu. Kalau berada cuma berada nak awal lagi, ini, ini kalau ini ada, ini murmur kita. Dia ada, tu ada kuah yang mana itu. Dua juga, ada dua sakit yang kita orang ni komitmen kan, jadi komitmen tu bagai gaya apa itu, jadi dia ini sudah, nama kiriya, mereka dia kau ini mereka oh ini, sudah, nama kiriya, mereka mereka oh ini tu kali itu, tu kau mana boleh, kemudian nama orang mereka, mereka mungkin tua itu mungkin tu bawa apa, aku mau macam mana. Lalu dia ketika dia orang akan mula, lalu dia kumohon bahawa mereka tempat yang dulu, dua beli itu, orang dua marah itu, dulu sedang mereka mula dua mereka mungkin mohon mereka, lalu dua mohon. Ini kamu, ini kuliah kita teman-teman tahu di sini. Itu mana mana ketika teman pasang dulu, ketika teman pasang dulu, harus dipikirkan secara awal yang mana ini yang mana, kita ada orang lain, orang lain tersoalnya kedua, orang lain yang bawa Islam semua lagi, jadi kita tahu berdoa, kita tahu dia, dan saya ini. Saya awal dua itu kan orang besar, amin. Ya Allah ni, dari curi itu, dari saya punya, oleh itu, dia kau boleh, orang kau boleh. Saya boleh sesuatu, saya boleh itu, saya selalu dia, saya boleh, apa yang saya boleh, yang makin mahal. Makanya semua yang itu dari apa ini? Kalau tadi ada
3 4 guru nilai 4 Usangya Yesu Usyamuno e titolo utile
inyue mutigaconoka ona kana muconorithio tene na tene nĩ gũkorwo Jehova ũrĩa wombire matu marĩa mairũ nake nĩwe Ngai na nĩwe wathondekire thĩ agĩtũma ĩgĩe na agĩcoka akĩmĩrũmia wega na ndamĩũmbire hatarĩ kũrĩa yatariĩ no kũũmba amĩũmbire ĩtũũragwo nĩ andũ ekuuga ũũ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe ndirĩ ndaria na hitho ta ndĩ bũrũri wa nduma ndirĩ ndera rũciaro rwa Jakubu ũũ nongoriai tũhũ niĩ Jehova njaragia ũhoro wa ũthingu na ngoimbũra maũndũ marĩa merekeire atĩrĩrĩ mwĩcokereri muge inyuĩ arĩa mũmorĩte thĩinĩ wa ndũrĩrĩ mũkahũrũkio ta kuhanĩrĩriai andũ arĩa mathiaga makuĩte mĩtĩ ya mĩhianano yao ya rũciinĩ na makahoya ngai iria citangĩhota kũhonokania matirĩ ũmenyi umbũrani ũhoro mũhunjagĩrie ti-itherũ rekei andũ mecirie marĩ othe hamwe nĩ ũndũ nũ waheanaga ũhoro ũrĩa gwatha tene na tene nũ waũmbire tene githĩ ti Jehova ningĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ona ũmwe thengia kũniĩ wiki niĩ ona niĩ ndĩ Mũrungu wĩ kĩhoto ona mũhonokani ti-itherũ gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe tiga niĩ atĩrĩrĩ inyuĩ ituri ciothe cia rongoriai harĩ niĩ mũhonoki nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu na gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe niĩ nĩndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa niĩ mwene naguo ũhoro ũkoima kanua gakwa ona hinya-rĩ monekaga thĩinĩ wa Jehova wiki nao andũ-rĩ o kũrĩ we merekeire no kũrĩ we merekeire no rĩrĩ andũ othe arĩa mamũrakaririe nĩ magaconoka nĩ niĩ rũciaro ruothe rwa Isiraeli nĩ rũkonagwo ta rũtuĩtwo rũthiũ nĩ ũndũ wa Jehova naruo nĩ kwĩraha rũkeraha icio nĩcio ciucio mahinda maya tũkũhe kwaya macokererwo
làm gì mà tôi bây giờ tôi lại ngủ mà tôi kia kia bố mẹ luôn anh không phải là một con kiểu Yesu Mwanani lazima awajibu. Udara jibu balas yaku. Mwanani hamukia roho. Mwanani kehendayo majukumu itu. Tuhan menteri boleh. Ini adalah yake. Ini aku orang yang ada lah. Tui boleh. Kalau kita mau ada, kita boleh. Itu boleh. Orang udah orang lagi. Tui. Ni without using Moses, không phải come on. Nếu ai
twakwĩra nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ kĩgongona kĩa matuĩro twaranĩte na ithuĩ o kuma rĩrĩa Ngai witũ gatũheire mwaka ũyũ wa 2021. Jesũ mwega twaiga wĩ mũtheru we, tũkaiga gũtirĩ Ngai ũgĩtame na gũtikagĩa, tũkaiga we nĩwe wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũmenyereire ona gũtũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Gĩtue moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ nĩtũgerete mĩikũrũko na mĩambato, no ũgatũiguĩra tha nĩ tondũ wĩ hinya. Irathimo ciaku nĩtũcionete Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũheanĩte cikaro iria Ngai witũ mũthamaki mwega irũgamĩrĩirwo nĩ athuri, na makĩria Ngai witũ tũgĩgũcokeria mũthenya ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa athuri arĩa ũtuĩte itugĩ kwao mĩciĩ-inĩ mũthamaki mwega, mawĩra-inĩ mao mũthamaki mwega. Rĩu Jehova Ngai witũ tũkwenda ũtũkuithie mĩrigo ya gũgũtungatĩra mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩũratwĩra wĩra waku nĩ mũingĩ rĩrĩa witũ wagĩte. Rĩu Ngai witũ nĩtũcũthĩrie ngoro citũ o mũndũ na rita rĩake, heheria ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha, nĩguo Ngai mwega tũkorongoragie na njĩra iria ciagĩrĩire na cia ũthingu, nĩguo rĩrĩa Ngai witũ twakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ũgatũiguaga. Ndũkanatũkirĩre gĩthithi Ngai witũ, ndũkaneherie ũthiũ waku maitho-inĩ maitũ. Mahinda marĩa Ngai witũ tuoywo nĩ hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkaga na ũgatuoya. Rĩu nĩtwahera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe, ona Ngai witũ twainanga maroho mothe ma ndaimono marĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ magĩrĩirwo tũrathime thĩinĩ wa matũũra maitũ mũthamaki mwega, thĩinĩ wa community kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ kũrĩa athuri mariumaga na baba wa matu-inĩ, ĩtĩkagĩra Ngai witũ gũkorwo wĩ hamwe nao. Nĩ thengio nĩ iheo tũkũhoete, nĩ tondũ Ngai witũ twanarĩra tũrĩ athuri kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ yagĩrĩre. Rĩu Ngai witũ nĩtwakũinamĩrĩra, harũrũkia roho waku mũtheru oke Jehova Ngai witũ atwarane na ithuĩ. Kuma rũciinĩ nĩtũkuonete, nĩtuga na ciana citũ na Sunday school. Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ twathiĩ Kings, na rĩu baba wa matu-inĩ twacoka gũka Eagle Service, na Ngai witũ nĩtuonete rĩtwa rĩaku, tũngiuga tũtikuonete Ngai baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega, ũhoro wa ma ndũgakorwo wĩ thĩinĩ witũ. Nĩtwĩhĩtie tũkaria ona tũkona, tũgathugunda kĩgongona kĩa matu-inĩ ona tũgeka marĩa Ngai witũ mũthamaki mwega ũtũmaga ũigue ũũru, no rĩu nĩtwatheria ngoro citũ nĩ tondũ wĩ kĩgongona kĩa ma. Jehova nĩtũkuonete kuma Eagle Service, nĩ ũtũrathimĩte ona rĩu Ngai witũ twĩ Kikuyu Service, tũrenda Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtĩĩa we nĩ tondũ nĩwĩiguaga, Ngai witũ nĩ tondũ nĩwĩkaga, na Ngai witũ nĩwatigithĩria gwĩka maũndũ mega, na Jehova Ngai witũ nĩwe ũkagwĩkanĩra ngurato na nowe ũkagũcihonia. Rĩu tũkwenda Ngai witũ ũhehenje ngoro citũ nĩguo tũgũtungatĩre ta ũrĩa ũkwenda. Baba witũ twakũnengera bũrũri witũ, nĩtũraigũra twathĩ ona tũkehoera, na tondũ wĩ Ngai wega ndũrĩ watũkithaniria ona 2008 wene warĩ kuo, ndũrĩ watũkithania ona rĩu kwĩna maũndũ baba wa matu maraharĩrĩria. Ũhoro wa BBI mũthamaki mwega warĩ heo gĩthugundwo, ona rĩu baba wa matu nĩ kĩrĩkĩro kĩarĩ we nowe wĩ kuo, gũtirĩ ũcenjetie ũndũ ona ũmwe na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. We nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, na ithuĩ Jehova Ngai tũgũtũra kĩrungu rwaku. Nĩ wega nĩtwakũmithia Saitani na mawĩra make mothe, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mũtheru. Nĩ thengio baba wa matu nĩtwagũtĩĩa. Rĩu twanĩra kanitha waku mũtheru ũrĩa we ũrĩ na thakame ya mũriũ Jesũ Kristo mwene, o we Ngai witũ ũkĩitwata nĩ ũndũ Ngai witũ wa ciana cia Isiraeli iria warutire Misiri. Jehova Ngai witũ no gĩcikinya bũrũri wa kĩĩranĩro, na ithuĩ Ngai witũ nĩ ithuĩ tũrĩ matigari. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũragũthathaiya, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrakunja kiugo gĩaku, no keamũrĩra ndungata ciaku iria Ngai witũ wĩitĩrĩirie maguta. Nĩ thengio baba wa matu marigicĩirie na kĩrathimo gĩaku ona ũmatongoragie. Twakĩririkana Irene witũ Grace mwĩkĩrĩra hamwe na bamĩrĩ yake, riumaganĩro rĩao rĩothe Ngai ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtwarana nao. Nĩ thengio baba wa matu nĩtũkuonete Jehova Ngai witũ ũgĩka maũndũ manene thĩinĩ wao, ona rĩu baba wa matu
twaririkana rĩrĩa thitũ Mwathani, ona twarĩana evangelist thitũ othe Mwathani, Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, marigicagĩria na kĩrathimo gĩaku Ngai. Athuri a kanitha nao me moko-inĩ maku, department ciothe Baba matuĩre ci moko-inĩ maku. Jehova Ngai we ũihũrio nĩ tha ikundi ciothe i moko-inĩ maku, matũũra maitũ me moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai we ũihũrio nĩ tha ciana citũ mũthamaki mwega iria ci thukuru, ona iria cietereire gũthiĩ Mwathani, no tũracikomithia moko-inĩ maku Ngai. Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga, endio rĩa ndawa cia kũrebia, arĩa Ngai witũ mendagia bangi, arĩa mendagia njohi iria ngũngu mũno Mwathani, ona icio nĩ Baba matuĩre ciĩragwo nĩ njega-rĩ, nĩ twacikanja thĩinĩ wa ciana citũ, ona twacikanja thĩinĩ wa thuri itũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kũrabatara Ngai witũ athuri arũngĩrĩru, nĩ kũrabatara ciana Baba matuĩre ciĩhandĩte, na tondũ we nĩwe twehereteire maũndũ mothe Ngai, twamũrie Ngai witũ tũhande. Thakame-inĩ yaku ya Mũrũ Jesũ Kristo ĩtũtongoragie hĩndĩ ciothe Mwathani. Rĩu Baba matuĩre tũgĩthiĩ na mbere Ngai, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtwarana na ithuĩ, na twarĩkia service ĩno mũthamaki mwega, no tũrutĩra nĩ wagĩrĩire igongona kũrutĩrwo, reke tũrĩtuĩke rĩa gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩaku na mũtararĩko mwega. Noguo Ngai ithuĩ witũ nĩguo twahoya, we Ngai na ũtuku wa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani arogoco nini ndagwetwo ndetwo Petro Mwakama na harĩtwa njĩtagwo Robert Kamau wa Kinyanjui kana ithe wa Kinyanjui, na itikĩrĩ mũgeni gũkũ, nĩkĩo gwatũhetwo ageni ndingĩkĩrũgama tondũ ndikĩrĩ mũgeni gũkũ, na nĩngenete gũkũ ũmũthĩ tondũ kanitha ĩno tũtikĩrĩga kuma rĩrĩa gwakĩgĩire kĩng'ũki gĩkĩ gĩa korona andũ nĩmaremwo gũthoma, no ndakena mũno ndona andũ mathomete na andũ makahota gũkorwo maikarĩte wega na makanmaintain social distance, na nĩmwakinyĩra ageithĩ nĩmageirie nĩ wega mũno wa Kristiano a St. Mark's Church Mũkũyũ. Umuthi mũthenya wa
mweri 18 mweri wa moja ukande gutukageana kwamukira area D thĩinĩ wa parish twĩharĩirie tũhoe nĩũndũ wa ndeto ĩyo. Mothers Union, gĩthomo kĩa Mothers Union kĩakorwo mũthenya wa Jumatano. Mothers Union Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Jumatano kũrĩa Kĩriende, ĩgakorwo ĩ mũthenya wa mahoya na kwĩhinga nĩ irio na nĩ ya mothers othe, no arĩa mamũrĩtwo magakorwo mekĩrĩte uniform cia Mothers Union. Mothers Union Mothers Union cia rĩngĩ nĩ aroria kana nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kana gĩa Gĩthũngũ, nĩ aroria atĩ atumia othe macemanie thutha wa gĩthomo kũrĩa kanitha-inĩ kũu. Ngwatanĩro cia matũũra igũkorwo ihana ũũ: Nazareth magacemania Mania harĩa nja ya wabici ya Thika, nao Judea magacemania kwa Lucy wa Njenga mũthenya wa Jumaine thaa 10, na Macedonia magacemania kwa Karen wa Ngũgĩ Jumaine thaa 10. Bethlehem magacemania kwa Joyce Nyamburi kana wa Kaure kwa hĩndĩ ĩyo Jumaine thaa 10. Haha nĩtũrĩ na mbaratha ĩno ĩrathiĩ na mbere kũheanwo okorwo ndũrĩ nayo moye, tondũ mbaratha ĩno ĩretwo gũtwarana na ũbishopu extra mile, na koguo woya mbaratha ĩno ũgatwarana na wagĩrĩri ĩna tũgatani tũtũ thĩinĩ wayo. Gaka kamwe kana kũmĩkurwo nĩguo kwandĩka ihoya rĩaku hau ũguo, ũcoke ihoya rĩu ũcokie ũguo, na ũkwaga kandi ũratua gwĩkagĩra harĩa ũrathoma, nayo mbaratha ĩno ũgwĩkĩra ciringi 1,000 ũcoke ũmĩtune ũcokie gũkũ kanitha-inĩ na wandĩke rĩtwa rĩaku haha igũrũ, ũcoke rĩu ũkĩmĩcokie haha. Nĩtwatarĩirio ndeto ĩyo wega ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ irorwo gĩkũ ũrĩa tũtoete etĩkĩre o wega. Haha hena marũa ũkĩte mũrauga atĩ ũthiĩte kũrĩa kwa STACO wa Kabete, maroiga atĩ ũhoro wa gĩthomo kĩa andũ agima makoiga kũrĩa Kristiana na ACK St. Mark's Rugũi, amũkĩra igĩrĩ cia wendo wa Mwathani, nĩmũkũmenyithio na gĩtĩo kĩnene atĩ kwĩna gĩthomo kĩa andũ agima kĩrathiĩ na mbere gũkũ ACK St. Mark's Rugũi Mbũndũ. Mũndũ ũngĩenda kũmenya kwaria na kwandĩka Gĩthũngũ ona kana Gĩthweri ona kana Gĩkũyũ nĩeke rĩho. Ũrĩa ũngĩenda gũthoma na eke KCPE onake nĩeke rĩho. Thikũ cia mathomo mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7, mũthenya wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 7. Tũkaĩ tũnyitanĩre nĩgetha tũkũrie matũũra na bũrũri witũ. Nĩ niĩ wanyu Esther Kamau mwarimũ, na ũrĩa ũngĩenda kũmenya makĩria nĩaheanĩtwo namba ciake cia thimũ haha, no ũkĩroge gatũi gaka na rĩu ithoma namba ici. Haha he andũ marerĩta bamĩrĩ ya Susan Mbũga, na mena kamĩtĩ makoiga atĩ maramũria na gĩtĩo mũke mũnyitanĩre ũngani-inĩ wa mbeca cia gũteithĩrĩria mwana wao ũretwo Brian Mboni, ũkoretwo na thĩna wa mũrimũ wa kansa ya mahĩndĩ, na makoiga atĩ ũngani ũcio wa mbeca wakorwo mweri 11 mweri wa Julaĩ thaa 8 kũrĩa KIPCA Kĩhara kanitha-inĩ. Tũrarigitanio nĩ bamĩrĩ ya Kũrũgacara atĩ itiaũngania wa mbeca na tũkoretwo tũkĩmenyithania kaingĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa kũrigitwo kwa mũtumia wa Kũrũgacara mũrimũ wa kansa. Tũrarigitanio na rĩo wakorwo mweri 11 mweri wa Julaĩ kwambĩrĩria thaa 8. Na oro haha Karo wa Mbũri na Michael wa Mwere
Mungu wareho wa kumwaura muwake Mr. Mississippi wande kaburi mahoya na masakaya malekebo kwa kamisi ora muthenya turamuhoya munyitanire na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa masakaya ũmũthĩ kiumia mweri 4 witũ mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9 mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa wa Jumanne mweri 6 gwake mũciĩ thaa 5 na rĩngĩ family ya mũtigaire Kariuki Ndugi maratumia gĩkuũ ithuĩ family ya Francis Kariuki Ndugi nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Felix Wambui Kariuki kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Friday rũcinĩ nĩtũramũria na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya witũ mũciĩ Ithaka hakuhĩ na kaburi ya Gathiga mũthenya wa mathiko mũthenya wa Jumaa mweri 9 gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime. Tũratandĩkwo Felix Wambui Kariuki nĩ cũcũ wa Rosemary Wanjikũ wa Mbaragũ na nĩ tata wa Captain Felix Ndauni wa Kĩnyathi na macio nĩ maũndũ marĩa tumanamo Ngai tũrathime na mbere gĩthomo thĩinĩ wa kana. Thank you. Mweri 19 Juni 2021
nitoko Ngai ugoci na gĩtĩo na ngumo nĩ tondũ wa tha ciake cia kũhonokania. Roho wa Ngai nĩonekanĩte maũndũ-inĩ marĩa maingĩ monekire mũthenya ũcio na marĩa mangĩ makuuka. Nĩihoya nĩtũgũtuĩka arutwo a Mwathani ta athuri na tũikare ũtheri-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa mũnene wĩ mbere ya kama mwaka ũyũ nĩ gũcangithia mbeca cia project. Ũndũ ũyũ ũratanywo gũgekwo mweri 13 mweri wa 11 nĩguo November 2021. Tũgĩka ũguo tũrenda kama ĩkorwo na project ĩrĩmonagĩra kanyamũ nĩguo kama ĩkorwo ĩrũgamĩrĩire. Harĩ na irathimo cia bishopu, bishopu nĩheanĩte kĩwanja kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kentimia Tony area. Project ĩyo ĩgĩtuĩka ya kũrĩka nĩgũtũma department ya kama ĩkorwo financially independent, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata. Ũguo o member wothe nĩarabatara, o member wa kama nĩarabatara kũruta ciringi 1,000 iria ikũnengerwo atongoria a parish, na nĩmagũthiĩ manengerane mbeca icio kũrĩ kama department. Na hingo ĩyo nĩ mbere ya harambee ĩtakinyĩte na days 13 November 2021. Nĩtũngĩhoya mũheane na wĩrutĩri o ta ũrĩa Roho angĩmũteithia. No mũthiĩ mwĩthomere Joshua 24:15 ũrĩa haugĩte hau mũtinda ngĩtarĩria nĩniĩ wanyu Reverend Kĩongo, Kenneth Kĩongo na coordinator. Ũrĩa yũĩ ũkĩwera ũndũ wa gũteithĩte hamwe na maya nĩngwĩta kama getha mwenye rwĩmbo na ti kama iki nĩ athuri othe merekeire mũthenya wa ũmũthĩ.
no aingĩ nĩmetigĩrire maikaraga mĩciĩ mathiaga kũndũ kũrĩa kũngĩ no kanitha aingĩ maregire gũkorwo makĩparticipate. Koguo challenge ĩrĩa twaheirwo nĩ Archbishop mũthenya ũcio wa 19 of June ya event ya gũtungata twĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra ũcio na nĩtwambĩtie ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere. Rĩu ndarũgama haha ngĩmũhe mũtaratara wa kĩrĩa kama ĩramwĩrĩte mũmĩkĩrĩrie mũhothi. Ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa mabataro ma kama ũhoro ũrĩa kũigua magazine nĩmakoragwo na nĩmarĩhaga kĩgeri nĩkĩo kuota ya kama nĩmakoragwo na mabataro marĩa mangĩ nĩmathiaga ta nginya maũndũ ma drama maũndũ marĩa mangĩ marĩa mũtigithĩrie nĩmakoragwo magĩka no twaria na mũnia kama he handũ athuri magwĩte mũthuri wa mĩaka 70 gũtirĩ na mũkanĩre na anake arĩa nyinyi nginya tũgĩthĩra tũnini mũthuri akĩigua nĩagũthiĩ kũrũgama mathiaga kũrũgama atonga. Nĩ kĩeha mũno athuri mwana agĩkorwo harĩa arathiĩ kũrũgama marathiĩ kũrũgama na guka wao na athuri tũrĩ ũguo tũkirĩte. Koguo athuri ndĩramũhe kanitha ĩngĩtwĩtĩkĩria tũgake mũciĩ mwega wa harĩa athuri marĩthiaga kũrũgama. Ciana ici nini tũcitige na hau hangĩ. Koguo ona mũgĩikagĩrĩria kama ikemakorwo na mangĩ nĩtũkwamba gũcokia magũrũ na thutha twambe tũrore kanitha ĩno itũ nĩkĩĩ gũtarĩ na kĩrĩa kĩmwe gũtarĩ nĩ ũhoro ũcio wa athuri igwĩteithia. Koguo ũkĩbara kwaria mĩhuko yanyu both men na ladies ona mũgĩkinyagĩria ndũmĩrĩri arĩa matarĩ kuo twĩna mũrigo ũcio no Ngai mbere gwĩciria tũgĩkinya mwaka ũcio ũngĩ no ndikuga mwaka ũcio ũngĩ tondũ ona niĩ ingĩkorwo nĩ gwakwa ndĩraka ingĩkĩhũthĩra mwaka mũgima ngĩaka harĩa ngĩthiaga bata. Koguo nĩndĩroria mũsupport ithuĩ rĩndĩ makorwo mahana maikarĩte korwo nĩ kwega nĩ kũu. Koguo ngĩũragia heo kĩndũ nĩngũria mwambie kũrutithia mĩhuko yanyu nĩguo kĩrĩa mũkũrehe ũmũthĩ na kĩrĩa tũrĩkũrutia mũthenya ũngĩ gĩkorwo gĩkĩhota nginya kũruta wĩra ũcio. Nĩngũcoka njũkĩrio na meni arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũngĩroranire tuge ndigũka nĩ ũndũ wa kania gwĩcia andũ tũkoretwo arĩndithia andũ no nĩtũgũtĩcharĩrio twĩtĩkĩre tũrĩa tũrandĩkĩrwo harĩa tũkĩoerwo cuma ĩno aracumĩre twĩtĩkĩre nake mũndũrũme ũmwe etĩkĩre gũtukana anore mũndũrũme ũyũ ũngĩ nĩguo tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai Sunday ĩno ĩgĩroka tũgĩkena mũno mũndũrũme ũcio ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũngĩ atigire mũciĩ no oke nake tuma andũ 50 Sunday tũgakorwo tũigananĩte Sunday ĩyo ĩngĩ tũthiĩte ũguo na nyũmba ya Ngai na mĩciĩ ĩgĩtongoragio nĩ arũme akama ũngĩathi
kwa watu atumia marara na chimbe kwa imete huko kwa hakika. Na ikatoka na chai hiyo ya kutoa wake. Luhenda no wero kitu. Itatia utikaki haya. Akimatika kutumia na wengine kutikana metikere mau alo Qur'an kwa metikoka. Polisi ngani ndio dinyara magari kama dunia siapa mana-mana pakai jalan sih. Jadi ada apa? Ini betul-betul kau
rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Robert ngorwo wa Mbugua na nĩ thaithĩ mũno njĩta bunjĩ rĩngĩ nĩ ndetĩtwo rĩngĩ 2018 o kama na ngorwo na ngwatanĩro njega na ndakena nĩ mwanjĩta rĩngĩ. So thank you very much ndĩciria kanitha nĩ kũnjĩta rĩngĩ na nĩ thaithĩ nĩ patron wa kama na Robert Kinyanjui mũrata wakwa wa tene tondũ nĩwe ũthondekete connection ĩyo kama na kanitha ũyũ na niĩ ũguo nĩ thaithĩ mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Shusho ya mũtumia wa Mothers Union na shusho la mũtumia mũkũrũ koguo gwĩciria Mothers Union makĩambĩrĩria gũkũ Kenya tondũ agĩtuĩka almost 20 years ago gwĩciria shusho ĩyo mĩaka ta igana rĩmwe koguo nĩ andũ arĩa makĩigĩrĩte kama Mothers Union kuma tene koguo tũreretwo na Anglican Church kuma ikicenjia mĩri yakwa biũ ingĩmĩkoragwo Anglican Church koguo tũthiĩte gũkũ Anglican njokete o mũciĩ ta mĩaka 50 ũguo mĩthiru 1967 kwarĩ mũirĩtu na ndarĩ mũirĩtu mũkũrũ mũno gũciara na mĩaka 21 kana 22 ũguo na nĩ athire gũcera kanitha wa Anglican St. Peters kũrĩa Ũthĩĩro ACK Ũthĩĩro na marĩ na guest speaker nĩ marĩ na mũgeni wetu gũkenera mũthenya ũcio kũmahunjĩria na hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia ahunjirie nĩendaga kuona nĩ arĩa mendaga kũhonoka na mũirĩtu ũcio tondũ arĩ mũtumia mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 21 22 ũguo mũthenya ũcio akoya nĩetĩkĩra Mwathani na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩ na agĩteithia ciana ciake ithano ciothe cikĩhonoka ona mũthuri ta ndarĩ mũhonoku nake akĩhonoka. Koguo mũthenya ũcio ũmwe aiguire kiugo kĩa Ngai kũu ACK St. Peters Ũthĩĩro nĩ gĩacenjirie bamĩrĩ ng'ima tondũ kiugo kĩa Mwathani no gĩũke na cenjie bamĩrĩ ng'ima na ngwĩraga andũ first service ya rũciinĩ service ya gĩthũngũ atĩ nĩ njũĩ rũgano rũcio nĩ rwa ma tondũ mũirĩtu ũcio wahonokire nĩ maimara na ekũhonoka ciana ciake ithano cikĩhonoka nĩoire mĩaka kwĩ mĩaka yathire na mbere nĩgetha ciana cihonoke na mũthuri wake nake agĩthiĩ na mbere kũhonoka. Koguo ACK nĩ mũciĩ koguo njokete gũkũ tarĩ kuma maimara honokeirie na maimara nĩ athiĩ na mbere agĩtuĩka reverend agĩtuĩka reverend doctor na akĩhunjia mĩaka mĩingĩ no ahunjagia no mĩri itũ ĩgũcoka o ACK kũrĩa Ũthĩĩro St. Peters Ũthĩĩro na makĩria mwaka ũcio 1967 o mwaka ũcio ahonokire no ani anjiarire koguo niĩ ngĩtuĩka ndakĩrĩ kũu thĩinĩ wa ACK kũrĩ andũ arĩa angĩ koguo ndacoka ũmũthĩ njokete mũciĩ gũkũ nĩ mũciĩ ACK nĩ mũciĩ. Nĩ tuomeirwo kiugo na kiugo kĩa mbere tuomeirwo nĩ kuma ibuku rĩa Isaiah chapter 45 Isaiah 45 na mũnabii Isaiah maũndũ marĩa arĩ nĩ maũndũ very very deep na gwĩciria tũgũ-focus Isaiah 45 na reke nyambie kuga akĩandĩka Isaiah 45 eciragia atĩ na rĩrĩa andĩkire ũguo andĩkaga. Isaiah arĩ mũnabii na andĩkaga maũndũ maya ta mĩaka 700 mbere ya Jesũ oke mĩaka 700 mbere ya Jesũ oke na maũndũ marĩa Isaiah augire noguo mathiĩ na mbere magĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ okire Isaiah oigaga atĩ Jesũ nĩagoka Jesũ nĩageka ũna Jesũ nĩageka ũna ũrĩa Isaiah oigire noguo wathiĩ na mbere gwĩkĩka. Interestingly, ũguo
twathomera mũndũ twambĩrĩria Isaiah 45. Isaiah augire atĩ nĩgũgoka mũndũ wĩtwo Cyrus, na ũcio mũndũ wĩtagwo Cyrus nowe ũgateithia Jerusalem icokerere kana yakwo rĩngĩ. Na ũkĩenda kuona ũrĩa gwekĩkire no ũthiĩ ũrĩa Ezra chapter 1, na nĩ ũkuona atĩ mũthuri wĩtagwo Isaiah, mũndũ wĩtwo Cyrus nĩokire o ũguo Isaiah augire, na agĩũka na akĩheana instruction na akiuga atĩ Jerusalem no mũhaka yakwo rĩngĩ. Kĩndũ kĩnene hau nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isaiah auga atĩ nĩgũgoka mũndũ wĩtagwo Cyrus, Cyrus ndaciarĩte. Cyrus aciarirwo kwa mĩaka 150, mĩaka igana rĩa 50 after mũndũ ũyũ ũguo. Na ngĩraga andũ rũciũ nĩ ta mũnabii angĩũka ũmũthĩ gũkũ, hihi pastor kana vicar kana mũndũ oke ũmũthĩ oke mĩaka igana rĩmwe rĩa 50 kuma ũmũthĩ, nĩũgaciarwo kana gagwĩtwo Kinyanjui, auge nginya kana kau gagetwo na thiĩ na mbere kuuga kana kau gaciarwo agathiĩ na mbere gatuĩke president wa America. Mũndũ angĩgũgwo andũ no makĩre atĩ mũndũ karabara maũndũ kũraya atĩ nĩguo Isaiah augire, gwĩ kana gagaciarwo na gagetwo Cyrus, augire nginya kana kau gagetwo mũngĩrora Isaiah 45, kana kau gagaciarwo getwo Ezra gatuĩka mũthamaki nĩguo agoka gũteithĩrĩria andũ gũkũ Israel. Mũndũ akĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai ahote kuuga maũndũ ũguo tondũ Isaiah nĩ Ngai atũmĩra wĩra gwĩka, na nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũmbi. Ngai ndokĩraga rũciinĩ gũthoma ngathĩti kũmenya atĩ maũndũ maratigire atĩa ira kana andũ mareciria atĩa ũmũthĩ. Ngai nĩwe ũthondekaga history. Harĩa Ngai aikaraga arora thutha, arora ũmũthĩ, arora mbere, gũtirĩ ũtiganu. Ciothe ararora akona nowe. Na nĩkĩo Ngai ahotaga kwĩra Isaiah ũrĩa maũndũ magekĩka baada ya miaka 200, baada ya miaka 700, baada ya miaka 1000. Ngai nĩahotaga kwĩra Isaiah ũrĩa maũndũ magekĩka na ũrĩa akũmwĩra noguo gwatuĩkaga na noguo gwekĩkire. No basi ĩrĩa tũrafocus nayo ni Isaiah 45:22. Isaiah 45 kabasika 42. Ikuwa turn to me and be saved, all you the ends of the earth, for I am God and there is no other. Na ikuwa tushokerai mwathani na mwonoke. Andũ othe a thĩ ng'ima mũcokere mwathani na mwonoke, tondũ nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Shokerai mwathani na mwonoke, tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ mwonokia ũngĩ. Ũmũthĩ gwĩciria ndĩrenda kũmũhe meciria ũmanatu, meciria ũmanatu, ti meciria atĩ mena hinya, nĩ meciria tũngĩrĩkana ithuothe. Na meciria macio mana ngwĩria kũnyita ũthomo Isaiah, na Isaiah aroraga mbere akona Jesũ agĩũka, na meciria Jesũ agũtũhe ũthomeirwo wa kerĩ, John chapter 3. Rĩciria rĩa mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mwega mũno atĩ ndakũnini atĩ no akorwo nĩ mwega mũno atĩ ndagũbatara gũkorwo na mũhonokia. Na nĩ tondũ Isaiah aratwĩra tũcoke kwĩ Mwathani tũhonoke. Nĩamahonoka, gũtirĩ mũndũ angĩkorwo e mwega mũno atĩ ndangĩkorwo ena bata wa gũkorwo na mũhonokia. Na hau tũthomire hake tũthomire ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Nicodemus, John chapter 3. Na twathoma mũno tũkona Nicodemus arĩ mũthuri mwega mũno, arĩ mũthuri mũthomu mũno, arĩ mũtongoria wa andũ a Isiraeli, arĩ mũthomi arĩ ta wakiri ũguo. Maũndũ marĩa mothe mũndũ angĩona ũhoro wa Nicodemus, hau tũthomire John chapter 3. Nicodemus arĩ mũthuri mwega. Angĩkorwo Nicodemus aikaraga itũũra rĩrĩ rĩa haha Mũkũi parish, ibango cia Nicodemus iagĩrĩ chairman
wa kama, right? Itabaki andũ othe itũũra-inĩ moraga makona mũthuri mwega kũu itũũra rĩu, no Nicodemus. No Nicodemus athire kuona Jesũ hwaĩ-inĩ, akĩmwĩra Jesũ, tondũ we nĩwe rabire, we nĩwe mwarimu, niĩ ndĩ mwarimu, no we nĩwe mwarimu ũrĩa mũnene, right? Ingĩenda ũkanduthi matu-inĩ rĩ, ingĩka atĩa? Na andũ aingĩ kũu itũũra-inĩ rĩu mangiugire aca, we ũcio nĩwe mwarimu mũnene, Jesũ nĩwe mwarimu mũnene, na Nicodemus agĩakorwo tarĩ we deputy, right? We gũtirĩ kĩndũ ũtigĩtie, we nĩ gũthiĩ matu-inĩ. No hĩndĩ ndonire Jesũ, ingĩenda ũkanduthi matu-inĩ rĩ, ingĩenda gwĩka atĩa? Na Jesũ akĩmwĩra na kĩmombo, unless a man is born again, he cannot enter the kingdom of God. Angĩkorwo mũndũ ti mũhonoku, ndangĩingĩra kũu matu-inĩ, right? Koguo pointi yakwa ya mbere ũmũthĩ, pointi ĩrĩa tũgwĩciria ũmũthĩ ya mbere, nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mwega mũno atĩ ndarĩ na bata na kũhonoka. Ona Nicodemus na wega ũcio wake wothe nĩakinyire handũ Jesũ akĩmwĩra, ona wĩ mũndũ mwega angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, ndũngĩingĩra matu-inĩ. Koguo ũguo nĩguo ũhoro wa mbere ingĩenda twĩcirie ũmũthĩ, na tũkĩinũka na tũgĩciria na tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ, twĩcirie ũguo Jesũ erire Nicodemus. Gũtirĩ mũndũ mwega mũno atĩ ndarĩ na bata wa kũhonoka. Na maita maingĩ nĩtũkoragwo itũũra-inĩ tũkarora andũ na tũkauga ũcio nĩ mwega mũno ũcio, ona ndũgatigio ũkĩmwaria ũhoro wa Mwathani, ũcio tigana nake, ũcio nĩ mwega. Nĩtũgeciria wetha nĩ athuri ega, rĩmwe na mũtumia mwega mũno, kuona ũcio mũtumia nĩ mwega, nĩ mũhoreri, ndarĩ na bata na Jesũ, right? Na ndĩciria ndĩ cukuru, kwĩ mũrata wakwa wa cukuru twaingĩte form 1 nake, etagwo John. Na John arĩ mwana twega biũ, right? Kuma gũthera wĩ kuona nĩ kana gakorwo ge gatheru twarĩ bodi, twana tũmwe rĩmwe twathiĩ na indo rĩmwe twakorwo nĩ ĩreko kana shati, ũkona kau nĩ kana very clean, mwathi kĩrathi-inĩ very smart, mwathi kũndũ mwathi, ũkona John nĩ kana ka mwanya. In fact, eventually, under my university, twarĩkia form 6 and all my university, aingĩrire faculty of medicine. Na bũrũri wothe wa Kenya, John watongoria, one of the subjects in John watongoria bũrũri wothe wa Kenya, Nairobi University in medicine, what he was studying medicine. Na John alikuwa mwalimu wa medicine, University of Nairobi. Koguo John arĩ ta Nicodemus, arĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrora ũyũ gũtirĩ ndũngĩruta John mahĩtia. No nĩndirikanaga twĩ cukuru twĩ form 5, mũthenya ũmwe John nĩarwarire, arĩ na mũrimũ wa ngoro, na agĩthiĩ kũmuona thibitarĩ, na tũkĩararangia, na ngĩmwĩra John, tondũ we ũkoragwo wĩ mũndũ mwega ũguo-rĩ, tondũ arĩ mũndũ mwega, John, tondũ ũkoragwo wĩ mũndũ mwega ũguo-rĩ, nĩ wahonoka. Na twarĩ form 5, this is 37 years ago, na ndirikanaga tarĩ ira, tondũ ti kaũndũ atĩ ndatũraga njĩkaga, but that day no ũrĩa ũngĩona your classmate kana mũndũ mũkorwo nake nĩarwara, na mwambĩrĩrie macukuru-rĩ, arabu ingĩtuĩka othe wĩ mũndũ tondũ wĩ mũndũ mwega ũguo-rĩ, nĩ wahonoka. Na John akĩnjara no niĩ ndirahonoka. Na gũtirĩ mũndũ ũcio mwaririe John all his life, tondũ andũ othe moraga John magĩciria John nĩ mũndũ mwega, na John arĩ mũndũ mwega, right? No gũtirĩ mũndũ wathire kũmũria John, nĩũreciria ũhoro wa Mwathani? Na mũthenya ũcio ndamũria, John akĩnjonia tiga kũrĩ mũndũ wanjũria kĩũria ta kĩu, na wama niona ndirĩ ndahonoka, niĩ ndĩ o mũndũ mwega no ndirĩ ndahonoka. Na John akĩnjonia rĩu nĩ John wanjũria ũhoro ũcio na makĩria, akĩnjonia Robert, ũmũthĩ-rĩ niona ndingĩenda gũtuke, itarĩ ndanyita decision ĩyo. Na mũthenya ũcio o hau twaikarĩte, ona ndetĩkĩrĩte gũkĩra hau twaikarĩte, mũthenya ũcio akĩnjara, Robert, please ũmũthĩ ndeithia, no nyende kũhonoka mũno. Na akĩhonoka, right? Na Ngai akĩmũteithia na agĩka maũndũ maingĩ na manene, agĩtongoria University ya Nairobi, agĩtuĩka ndagĩtarĩ mũnene, agĩtuĩka mwarimũ wa mandagĩtarĩ, right? No ndirikanaga hĩndĩ
ushuru kwa yake yake kwa nono ndika na kino mmoja right unakitu leo ondolea kunde na muono ndio kile miaka ya tanda tayari shukuru uje no mnyonto kusho kwa yake right kwa nini na wengi ega kwa na John right no Jesu akwa Nicodemus uti mundu mwega akagera gatokata atida kuni ono kujo right kwa ho Isaac ngatantu ni ndisi shoka iko mwana ni na mwana ke buga mwana mwega ate shoka ku mwana ni ato de wa ono ka no dige ha no ni shige yake niate utile mono titake honoka nani akwado makorogo meega mono paishike matili na mato wakonoka na mweno na maite ora niate ni makorogo mweno shio yo bana mutumia mwega mukiri neke mono moza no mega no real no mweno yogi na mweno yogi makini makorogo meaduri utile mono dake honoka right ita de ko mo do mo ona ga ekete maite no mo do shi to ga yo wa gari right na mya ko gari etia ga ena ka accident ka nini ena accident ka ne ekete ya no ko gari ko ekete tu ka right forande ona mo ka ko na bi jamu ko na o te gari da isho na mo gari no levanta kama kwa idea tu watu mdimu shiki mabati mekama kwa na mabati no hati gari ita kwa right off no more than my brain utile right off right utile mono ndage honoka kwa hivyo Isaya kwa turn to me and be saved shoka iko mwana ni monoke alale ni ando mwana kwa utile mono kinyete hado akona orani hia utile mono kinyete hado ate ndage shoka kwa mwana na toshikia horo wa David Daudi right mukama ki Daudi kweherera dire akihetia kweherera tina mutumia wa mwandoge mashimari mahitemana na mwana kweherera dire akioraga mudui wa mutumia ushweka wa Uriah mashimari mahitemana na mwana no hiderea David no alitia munawe kwa Nathan okya kila David uwore kile uru na David akishoka kwa mwana ni naone au Psalms chapter 51 akirira na hedere ile nyambo hile mwalina ndre na ke tadutu mundu koroga muno ndake honoka right ogeshi ya the thief on the cross mwisho ya wale haya kuzara baini right nani ana mahora kama vile nani azima kwa mafira makia ndio yetu mundu hora kufira 90 minutes right 45 minutes first half 45 minutes second half alafu refu ya karo na adhaji ya kwa hata kumogera leke mokana iye right hiyo ita kwa injury time uyo kuishi mozara faime ali injury time nya ule tumufika waka 90 minutes dua kapo metre ile ya regire ya mundu wako right hidabi mozara faime tanmadu tala itana Yesu atorogo Yesu akulela kenda hidi amari mozara faime usho mwisho yake kugira Yesu awe akaendelea ngeli kotaki kona mona kotaki kino ila hata wewe ina kioko kiumu no mwisho yote atoroga kinjira Yesu please ndani please umode dirikana na hidire kiugo Yesu kibira umode wetu kwa umode tokoro hapo matuini right tadutu mulu akinya hado tudaki honoka na hiyo ndola modu na huko itora lele na modusho ni kimali malika na eka modu eka ona modusho akigo kigo tekre mwadani nobody soba dutre modu atidaki shijia Yesu akitubira Isaya akitubira tanto bishoka ito mwadani na mtunoke aleta aliega aleta ayoro weshi ya prodigal son
Luke chapter 15, kwe mundu ikawo hiki mwana ikawo prodigal son. Kwe mwana ke wathire kwithe, akireithire gubabare, uria tugwikare, nie he indo ciakwa ciothe, igiri riakwa riothe, indo iria ciothe ungiaga hindi ugakua, he umuthi nie ndenda guthie. Na mwanake gwika uguo kwe Wayahudi kiari kindu kinene muno. Ita ndingikwira ithe nie ungijuria ingenda ukue nigetha nie njure indo ciakwa. Na tarua njuraikara muno tagukua ri, ngotagire indo ciakwa nie thie ngiweterera ukue. Niguo prodigal son ekire. Na agithii na agitumira na akianaga indo icio ahetwo. No hindi ya indo icio ciathire-ri, agicoka kwĩ ithe. Na ithe onamwĩraga please, mwanake oka kwĩ ithe kuga please, kwa niĩ ona nĩngwenda gũtuĩka mwana waku. Niĩ he wĩra, niĩ he kibarua, niĩ reke nduĩke mũndũ wa moko kũu mũgũnda-inĩ. No ithe akĩmwĩra hapana, ona akiuga reke ng'ombe kana gacaũ gaciarwo, gathĩnjwo na twĩkie atĩ na tũkorwo na patĩne na meke maũndũ maingĩ. Ekire ũguo nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũcio, the father, akorwo akĩrepresent Mwathani. Na story ĩyo andũ mafokasaga, andũ meciria makĩria ũhoro wa kamwana kau karĩ kamwana koru, makariganĩrwo atĩ story ĩyo nĩ ũrĩa ithe arĩ mwega. Na tweciria ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ mũũru ona ũkorwo ta prodigal son, ona angĩkorwo nĩwe weciria atĩ kaba thoguo akue nĩgetha ũkie indo, ona ũcio no woherwo. Weciria ũhoro wa Peter, na Peter makoretwo na Jesũ mĩaka ĩtatũ, no ũtukũ ũrĩa wanjĩrũtuka nĩgetha rũciũ Jesũ ekĩrwo mũtharaba-inĩ, Peter agĩtigana na Jesũ. Mũrata waku mũtũraga nake njuu mũthenya ũrĩa mwenda nĩ gwa gũtiga, onake Peter nĩohirwo nĩ Jesũ. Weciria ũhoro wa Paũlũ, Paũlũ nĩwanyitĩte magoti nĩgetha andũ mahũre Stephen mahiga nĩgetha mamũrage, atuĩke the first man, mũndũ wa mbere kũragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Ona ũcio nĩohirwo. Koguo ũmũthĩ nĩ hakũmwĩra gũtirĩ mũndũ mũũru mũno ndangĩhonoka. Ngai agũtwĩra ũmũthĩ twĩkanĩra gũkũ Mũgũi parish. Gũtirĩ mũndũ mwega mũno atĩ ndarĩ na bata wa kũhonoka. But at the same time, gũtirĩ mũndũ mũũru mũno atĩ nĩakinyĩte handũ atĩ Ngai akauga we right off, rĩu we gũtirĩ ũrĩa tũngĩteithania. Akorwo no ũrahihia, ririkana no ũhonoke ũngĩona nĩũkwenda kũhonoka. No wagatatũ nĩ atĩ no mũndũ ũmwe tu ũngĩkũhonokia. Ũmũthĩ ndakinya haha mbere harĩa igũrũ na ikauga worship only God, Luke chapter 4 verse 8, worship only God. And you see, no Ngai tu ũngĩkũhonokia. Na ti tu Ngai o kũrĩa ũngĩtũcaria. It's only God our Savior, no Jesũ tu ũngĩhonokia andũ. Ũngĩcoka hau Isaiah 45 verse 22, ikauga turn to me and be saved, all you ends of the earth, for I am God and there is no other. Cokai kwĩ Mwathani na mũhonoke, tondũ andũ a thĩ ng'ima, tondũ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Na nĩ arĩ mũtũracaria kuga tũkwenda Ngai ũcio, thakame yake nĩyo tũrenda, tũrenda gũcaria thakame na kĩ maũndũ maingĩ gũtukagia maũndũ maingĩ. No haha tũkwĩrwo very clearly, cokai kwĩ Mwathani mũhonoke, andũ a thĩ ng'ima, tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Gũtirĩ atĩ Ngai erĩ kana atatũ kana ana, kwĩ o Ngai ũmwe tu, na nĩwe tũrerwo tũcokerere. Koguo lesson ya gatatũ ũmũthĩ nĩ atĩ kwĩ o Ngai tu ũmwe tu na kwĩ o mũhonokia o ũmwe tu. Mũndũ angĩũka gũcera gwaku, ũmũthĩ cabi mwĩrĩ ndathiĩ taũni no ĩno nĩyo cabi ya nyũmba, ko wakinya nyũmba ũhingũre nyũmba mũrango wa mbere na cabi ĩno. Ũngĩũka kũmũkora na macabi maingĩ atĩ arageria macabi macio mothe, ũmũrie nĩkĩ? Oge aracabi ũrĩa ndĩcirie-rĩ, nyũmba ĩno yaku gũtirĩ cabi ĩtangĩhingũra nyũmba ĩno yaku. No na mũndũ ũcio ndĩreciria wega, tondũ amwe nĩ nyũmba yakwa na ndakwĩrwo nĩyo cabi, ũrageria kũhingũra nyũmba yakwa na cabi ĩngĩ nĩkĩ? Ithuothe twendaga gũthiĩ mũciĩ wa Ngai,
na ngĩgatĩra cabi ya gwĩkĩra wake nĩ Jesũ. No tũtũraga tũcaragia cabi ingĩ, ingĩgeria cabi ĩno, ingĩgeria cabi ĩno ĩngĩ, ona ĩno hihi no ĩtĩkĩre, right? Na wakora andũ aingĩ makĩria arĩa mathomete mũno, rĩu maragĩa kuuga hapana, cabi ĩrĩtwo nĩ Jesũ. Jesũ nĩ cabi ĩmwe, no kwĩna cabi nyingĩ. Na rũciũ nĩkwĩraga andũ, kwĩ mwanake twathomete nake cukuru, agĩthiĩ akĩhikia mũhĩndĩ. Mũkenya no agĩthiĩ akĩhikia mũhĩndĩ. Twaiguire cai nake cukuru kana ithatũ thiru. Na tũkĩnyua cai, nĩ wanjĩraga na ũmenye rĩu wega ũbatĩrĩ. Gũtingĩtuĩka atĩ cabi no ĩmwe. Ĩtarĩ mũtumia wake nĩ mũhĩndĩ, na magĩthiĩ makahoya ng'ombe kana makohoya indo iria angĩ marahoya. Koguo hapo mũtumia arahoya ng'ombe-rĩ, nake arahoya Mwathani-rĩ, ithuĩ tũtigathiĩ kũrĩa, Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ mothe. No korwo nĩ andũ marambĩrĩria gũtukania maũndũ, tondũ nĩatukanio rĩu nĩ mũtumia tondũ mũtumia nĩ mũhĩndĩ, na tũkaitũ matũraga cia mĩhianano matũraga nacio. No kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra na Isaya harĩa tũretwo tũthome ũmũthĩ, ĩgũtwĩra gũtirĩ andũ erĩ kana atatũ kana ana mangĩtũhonokia, right? There is only one Savior. Turn to me and be saved. Cokai kwĩ Mwathani na mũhonokia andũ othe ng'ima, tondũ no nĩ Mwathani na gũtirĩ ũngĩ, right? Gũtirĩ ũngĩ. What John chapter 3 verse 18, Jesus said Nicodemus, right? Whosoever believes in him, whosoever believes in Jesus, ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte na Jesũ nĩwe ũkahonoka. John chapter 14 verse 6, ningĩ Jesũ akiuga, nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ wa ma, right? I am the way and the truth and the life, na nĩ niĩ muoyo, right? Gũtirĩ mũndũ, Jesũ ndaugire atĩ nĩ niĩ njĩra ĩmwe, kana nĩ niĩ ndĩna ka solution kamwe, no ngĩhota no gere handũ hangĩ. Na mĩeri mũndũ na ngari na thũkĩ no gĩkwe mekaniko ũmwe, angĩremwo wĩra mekaniko ũcio ũngĩ wĩka ũtangĩrora, angĩremwo ũrore ũngĩ, no tiguo Jesũ atwĩraga. Jesũ augire no niĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ. I am the way, the truth and the life. Nobody, gũtirĩ mũndũ ũthiaga matu-inĩ atagereire Jesũ. Jesũ agũtwĩra no yo njĩra ĩmwe. 1 Timothy 2:5 tũkerwo the same thing, gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Acts chapter 4 verse 12 tũkerwo exactly the same thing, gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Koguo kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Koguo ũguo Isaiah atwĩraga, right? Ũguo Isaiah atwĩraga Isaiah 45:22, right? Gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Turn to me and be saved. Cokai kwĩ Mwathani mũhonokia andũ othe ng'ima, tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Koguo tũgĩciria maũndũ marĩa matatũ twathoma ũmũthĩ, wa mbere, gũtirĩ mũndũ mwega mũno atĩ ndarĩ na bata na ũhonokio. Wa kerĩ, gũtirĩ mũndũ mũũru mũno atĩ ndangĩhota kũhonoka. Wa gatatũ, no mũndũ mũtungata ũtũhonokia, na ũcio nĩwe Jesũ. Na wa mũico, andũ othe nĩ magatuia maru mbere ya Jesũ. Andũ othe nĩ magatuia maru mbere ya Jesũ, right? Isaiah 45 twathomera ũmũthĩ, ũgĩthiĩ verse 23, ĩkuga, before me every knee will bow, by me every tongue will swear or confess, right? Verse 23, right? Mbere yakwa maru mothe nĩ magatuio na tũnua tuothe nĩ tũgetĩkĩra, right? Mũthenya ũcio wa mũico-rĩ, kwĩ maũndũ merĩ magekĩka. Kwĩ arĩa magũtuia maru mao ũmũthĩ mbere ya Jesũ, moge Jesũ nĩwe mũhonokia, na acio nĩ magathiĩ matu-inĩ. No arĩa makarega gwĩka ũguo, no magatuia maru, no matigatuia maru atĩ kũhonoka, magatuia maru meciria-inĩ, makiuga kweri ũyũ Jesũ nĩwe Mwathani, right? Koguo Isaiah agũtwĩra andũ othe nĩ magatuia maru, every knee shall bow. Gũtirĩ mũndũ ũtagatuia maru, amwe mwena ũyũ wa riũa na arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa riũa. Na Philippians chapter 2, Paulo nĩ agũcokera o ũguo, na magĩtũra mwena ũyũ. Therefore God exalted him, that is Jesus, to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under
acknowledge that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Paulo akiaria achokagira muri Isaiah augite aria Isaiah 45 verse 23 ati marumo de no makamatuyo amwa mautuyo moyo magatuyo moyo no aduode ne magatuyo maru mete create Jesus no monokia nami kumoto wa Nicodemus na Nicodemus niaki ile hano agetikala mwathani na dilutira kidoma no mukana kama kumomela ishiri John chapter 19 kuma verse 38 verse 40 John chapter 19 kuma verse 38 ukinya verse 40 na hau tokorohera Jesu akuire Jesu nyandikiro itato Jesu nyandikiro ile kale koira kwa kiriuka haya Jesu andikiro ile John chapter 19 verse 38 40 nebo turano andikire Jesu nyaturiere mali makinyita Jesu mamundu no rafaide nigera mamudike wabere itawo Joseph wa Arimathea akere Nicodemus Nicodemus ile Jesu amwire you must be born again no kwa okay niande na kimonoka na Jesu adu rafaide na Nicodemus mena Joseph mali makinyita Jesu amukimudika. You see, at the end of the day, we should know more than young. No one can go and say, Nicodemus had to get a clear for you. They can be a decree, a yogoto, a kinuka can say, Mulu no one can joke, the Mushokino. I must follow Jesus. And the way to go here, Jesus walk with me. The Bible tells us that Nicodemus was a disciple. And they walk here, a kinuka Jesus, together and move again. Wherever you can come out kamili, alafu tohoe, yeba do shuamagino kata do waki nyarama kaja. Miaka mingine tu dekara South Africa, wanalikutoa menyandiri nalo kwa watu nyanzi na peda kuekaraku, donata kibarua ku na dekara miaka mingine. Na tuona ya ando wakini kimo kita kushare amumoka holiday, ayaki moka medico, etakuma diputare manene, ayaki moka kushera, ayaki moka Dodoma. Kogo ikere kumiaka ya kuigana, niukunde Kenyans akuigana mokete. Moko mokwe mudu wa folio wa Kenya mudu wa nune muno. Makabu ni ari managing director, kabu ni na alike ino. Kwa mudu wa nune muno na nyoke kushera South Africa. Na nyoke kushera rimwa ndosho nene mundo kyoki ageni tunye mwere ya South Africa imoto ya kubura golf kana mtu wale kama nene kana mtu wale ko no mtu yoyo kumwokire kwetu eri mali South Africa mamu nyingine no kete ala kansa okite ko wana daktari wa kansa aina kama ile muhimu no hivi karaga ndio under treatment adu yere makibonita na kumtoa kanila hapo ishoko digitali kana kuria kwa na ina ndio kwa treatment na kile treatment na kwa na kutoka Kenya alafu after some time bibi tamu akombo kana wakomo nandu itoka wiki yao kwa hiyo nianzo kwa South Africa nikienda kwa kile daktari na matubu kwa arrangements organize kwa wikata no mokao ile tamweli muhimu ili kwa matu mtibege na maigore arrangements umowari na wako kwa nyaki kira mbururia yana shoka ndio kama kawa ntreka ndio sawa na ile ilikuwa ndio kupigia right itakuwa bro daktari ngania kina kimwelea no podemos ouvir aquele alimento. Porque olha que eu tive aqui, isso daí, que just me one week, ele pode trocar também muito humano, que vai achar. Drone monetário, natural, natural, tem uma placa que vai quebrar, ao lado de uma coisa na machine. Não é que eu quero
tũrakĩona twaka Nairobi na kĩ na agĩcoka. Na hĩndĩ acokire mũtumia akĩona mũthuri ũyũ arĩ na kadayarĩ na nĩandĩkaga maũndũ maingĩ mũno ndayarĩ-inĩ ĩyo yake. O hĩndĩ wona mũthuri no kwandĩka arandĩka, no kwandĩka arandĩka. Nginya mũtumia akambĩrĩria kũigua kamũthuri arenda kwandĩka ibuku kana arĩ atĩa atũraga andĩkaga. But after about 2 years ago, after a very short time, mũthuri agĩkua. Ũrĩa wegĩkĩte hĩndĩ ĩyo kĩtere ya kerĩ South Africa, mwĩra we mũndũ gũthũkire. Cancer ĩrũire mwĩrĩ waku, gũtirĩ ũndũ ona ndagĩtarĩ South Africa mangĩka. Koguo ũrĩa ũgũthiĩ, ũthiĩ wandĩke kaũndũ, ũthiĩ wĩbange, tondũ gũtirĩ ũndũ binadamu angĩgũteithia. Na that was accurate, and wacokire mũciĩ akĩrĩkia kwandĩka ũguo agĩkua. Mũtumia na ndarĩ mũtumia wake. Mũtumia athire akĩoya kabuku kau akĩambĩrĩria gũthoma gwĩciria ĩ nĩkĩ mũthuri wakwa atũraga andĩkaga. Na mũthuri andĩkire kĩndũ ta maica makwa mothe ndũraga ndĩ mũthuri mwega, ndarĩ mũthuri wa gĩtĩo mũno. Gũtirĩ mũndũ itateithagia. Rĩu ũngĩathire andũ harĩa andũ mena kĩago nĩ kama menda gwaka ũrĩa marenda gwaka, nĩ mũthuri ta ũcio nĩmambia kuona akamateithia. Akĩona Alliance High School nĩ ndĩratũraga ndĩ chairman wa PTA na Board of Governors nĩgetha ndĩirie ciana gũkũ bũrũri ũyũ mathome wega. Akĩona PCA Men's Fellowship kũrĩa St. Andrews akĩandũraga ndĩ chairman. Na hĩndĩ akiuga maũndũ marĩa mothe aneka nĩguo andĩkaga. Akambĩrĩria gwĩtarĩra maũndũ maya mothe gũtirĩ kĩndũ kĩega atarekaga. Ararĩ mũthuri wĩ ngumo na mũndũ wĩ gĩtĩo na mũndũ ũrerekeire nĩ andũ mũno. No ona gũtuĩka ũguo na maũndũ macio mothe njĩkĩte-rĩ, akaga no niĩ ndirĩ ndamaka. Mĩaka ĩno yothe niĩ ndirĩ ndamaka. Akiuga no hĩndĩ ndarĩ mũrwaru-rĩ, ndarĩ South Africa. Nĩndathiĩte kuona ndagĩtarĩ. Athuri erĩ makĩnyita makĩndwara kanitha. Na mũthenya ũcio ũkĩhonoka. Alafu ona ndandĩkire maũndũ mangĩ maingĩ. Mũndũ agĩtĩka. Mũtumia aheana karũgano kau mathiko-inĩ ma mũthuri. Nĩguo organize karũgano kau kaheanwo mathiko-inĩ macio. Akauga mũtumia arĩ na gĩkeno kĩnene mũno hĩndĩ ĩyo. Arauga mũthuri wakwa arĩ mũthuri mwega mũno, no ndarĩ mũndũ mũno. No oro rĩu agĩthiĩ nĩwatũcerera na tũtiũĩ kana nĩũgatũcerera rĩngĩ. Wahota kuona mũndũ mũkuona ta John kana gĩkombe kĩu kĩngiuga Bishop Mũthikanagia na Mũhonoki. Tũingĩte maitho it's just one person. Kwĩ mũndũ mũkwĩrwo please wera na andũ ũmũthĩ niĩ kana niĩ nduĩke ndaingĩra. Tikuga twĩ mũndũ mũru, kũhonoka ti kwa andũ othe, kũhonoka nĩ kwa andũ arĩa metĩkagĩra Jesũ. Koguo kwĩ mũndũ mũtumia mwega mũno kana mũthuri mwega mũno kana ona mũndũ mũru, it doesn't matter. What matters is today you can say no nyende gũkorwo na Jesũ mũhonokia wakwa. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akinyĩte handũ ta hau ũkiuga please ũmũthĩ Robert hoera nĩgetha ona niĩ ngĩtĩkĩre Jesũ. Na ũngĩkorwo no mũhoere. Agwakwo mũndũ ũngĩenda gwĩka ũguo, ũrĩa tũngĩka kanitha wathira, pastor anyu makoragwo gũkũ no mũke na no mũrĩ na pastor, na pastor no agũteithie na kwĩre kũhonoka nĩ gwĩka atĩa na ũthiĩ na mbere ũkĩhoya. Nĩ thengiũ mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ na nĩ ũndũ wa kamweke kau ga kwaria ũhoro waku. Isaya gũtwĩra tũcokere kwĩ Mwathani na tũhonoke. Na nĩ kũhoera andũ a kanitha wĩ waku. Arĩa makũũĩ mathiĩ na mbere gũikara na ngwatanĩro. No arĩa matakũũĩ atĩ ũmũthĩ Ngai nĩũkũmahutia ngoro na nĩmagwĩtĩkĩra gũcoka kũrĩ Mwathani nĩgetha mahonoke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen.
twarehe kĩgongona igũrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega. No makĩria twakũhoya nĩgetha ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta igongona rĩ muoyo, na igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩka mbere yaku, nĩgetha watũcũthĩrĩria gĩtĩmi gĩaku gĩa tha ũgatũrathima ona ũgatuĩka maũndũ manene. Ikarania hamwe na ithuĩ na ũtũtungatĩre nĩ tondũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Ngai roho mũtheru kĩrogia na inyuĩ othe na gĩtũũranie na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu
mĩciĩ-inĩ yanyu mũgĩkoma na mũgĩũkĩra kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thank you very much. Nĩtwakinya service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Kamugi. Amen. I salute you. Done it. Mũthĩ kwenda kama mũthĩ kanitha wĩna athuri aingĩ mũno, ũguo ona sare gwakorwo gwĩ gwa kama. Wega nĩtwambaragia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ gũtwambaragia njĩtagwo Nani Nguku. Makĩria maũndũ nĩ mwana nyenda gĩcitwa Ngai kĩwamũkĩria kĩnjiguĩra tha. Gakiuga tũmũinĩkagia atĩ ihenya-inĩ akĩenda kũruta Kamugi. Akĩoya thabuti ya Kamugi ndoranĩtie maũndũ mothe. Ngai mũrathime na mwĩkage mwega kiumia kĩega na Ngai mũrathime magerio manyu mothe. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ 141 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 150. Tũrũge nĩ rwao. Thank you.